Andũ matanyihĩire 10 nĩ marethanwo nao thutha wa rori ĩrĩa ĩkũmakuĩte gũthererio nĩ maĩ rũĩ-inĩ rwa Muciĩ kaunti-inĩ ya Makueni. Rori ĩno ĩrĩa ĩgũkuĩte mũthanga ĩronekana ĩihũrĩte andũ makĩenda gũkĩra rũĩ-inĩ rũrũ thutha wa mũiyũro wa maĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mbura nene kaunti-inĩ ya Kajiado, Makueni na icigĩrĩra iria ciũrigicĩirie. Today there's a market day at Kasikeu. So vile mtu ilikuwa imefunga hapo, watu wakawa hawaja cross kutoka asubuhi wakingoja maji ipungue. Around saa 5, saa 6, lori mbili zikakuja zimebeba kokoto, zilikuwa zinaelekea upande wa Kasikeu. No thutha wa gũthiĩ matĩna manini, ndereba akĩonererio gwa kũgerera nĩ amwe a aikari, rori ĩno ĩronekana gũte mwerekera na gũthererio gũkũ eroreri makiuga mbu nĩ kĩmako. Arĩa mathereririo makĩonekana kũgeria gwĩthambĩra kũhonokia mĩoyo yao. Ile ya kwanza ilienda successfully, ya pili watu wakaona kwamba they can also cross. So wakapanda hiyo lori ya pili. Watu wengi sana, wengine walikuwa wameshika watoto, wameenda hiyo market day. So around say around 30 people plus wakapanda hiyo lori. And unfortunately hiyo moja haija succeed kwenda cross the river, ika drown. So far ile communication ambayo tumepata kwa ground ni kama miili mbili, lakini raia wanasema inaweza kuwa imefika kama tano. Ndio tunataka kudischarge team iende iangalie, tusaidiane, tulete hiyo mili hapa. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte rĩrĩ thirikari yanĩrĩire andũ 70 nĩo makuĩte nĩ mũiyũro wa mbura ũrĩa ũgũmĩire matũũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. So far watu kama 11 wameonekana na wamekuwa discharged kwa hospitali yetu ya Sultan Ahmed. Tuna approximate ni kama kumeenda watu zaidi ya 15, manake tumejaribu kurescue around 14 people. Mũtino ũyũ ningĩ ũkĩhanĩka thutha wa mĩkana gũthiĩ na mbere na kũrutwo nĩ thirikari na atongoria kũrĩ akenya metheme kũgerera barabara iria cigũmĩirwo nĩ mũiyũro. Hapa tuko na mto ingine inaitwa Muoni ambao pia imejaa maji. Mimi naambia watu waheshimu maji. Hii maji inaua na hatutaki kuendelea na kupoteza wapendwa wetu. Maya magĩthiaga na mbere, rũhonge rwa waki wa barabara nene KENHA nĩ rũhingĩte barabara ya Mũgeka Mũrang'a kuma magomano-inĩ ma Gathanjĩ gũkinya Posta thutha wa barabara ĩno kũgũmĩrwo nĩ matuĩka icigo-inĩ ithano. Atwarithia a ngari na athii angĩ kuma Mũgeka gũthiĩ Mũrang'a nĩ morĩtio kũgerera magomano-inĩ ma Mũgeka Kawerũ gũthiĩ Gakonya. Arĩa marauma Mũrang'a gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ makĩũrio kũgerera Mũrang'a gũthiĩ Kangema. Ni kampuni moja. Na thutha wa mĩhang'o ya ũkui wa reri kũrũgamio mwena wa Gĩkũyũ nĩ matuĩka, mwandĩki mũkaru mĩnĩstrĩ-inĩ ya ũkui Mohamed Dagaa oigĩte thirikari nĩ ĩkĩrĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ũkui ndũnatharara. Our maintenance department in Kenya Railways Corporation moved with speed. Where we needed to do some very quick fixing, we did that. Where we need to put some temporary bridges, we have done that. And I assure Kenyans of a safe means of transportation. In fact, our night train is on schedule from Nairobi to Mombasa as of today. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.